Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria nyambe ngonyita ugeni miaho ya muthenya wa umuthi thiini wa mohoro gitau tauria turathie na mbere na gukimathirwo ni andiki aitu na arima kiambite he makona itiganite cia bururi ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaemere maathani ndo Mwangi ke Maina ne kumoro kuria county itanga kuria county ya Murang'a na tukire na muthoni wa gaki kana wa gaki wa muthoni methini ya utauri na njira ciiko ari tariki 19 mweri wa 5 mwaka wa 2025 ngonyita ugani twambiririe mohoro maito na tukebiri nete governor wa Trans Nzoia ni andikithitie ndumiriri na ruhonge rwa kuhurana na ngukumi bururi-ini kurumirira gukorwo agikuirwo na mahitia ma ungumania na uhuthiri wa wabici urio abo kavirene kuma na gicajama mucii-ini gwake mwena wa Kitale thutha wa ikari kururugana makiregana na kwagagio gwake ni burithi na mavitha a ruhonge ruu aria magutharikeire mucii ucio acio kana ikari acio mari na matukoya megutetagira governor Natembeya ndagaikio ngono kuria manyitirwo baru ni mutongoria wake makia DAP Eugene Wamalwa uria ugite thirikari irathagathagia mung'ethaniro. Si ukweli? Na gavana wetu ameisha kitusaidia siku zote. Na leo tumeamua mwenye atakufa akufe, mwenye atapona apone, lakini hakuna mahali gavana anaenda. Hakuna mahali gavana anaenda. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda. Na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Natembea wewe. Sisi hapa tuko tunashangaa tumetumiwa maaskari usiku. Gavana wetu si mwizi. Gavana wetu ni mchapakazi. Gavana wetu kusema ukweli ndio inafanya watu wanakuja usiku. Yeye anasimama na ukweli na watu hawataki kuambia ukweli. Saying this harassment of the opposition must stop. And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one term. Tunakupeleka nyumbani. Kutoka hapa tunaelekea Nairobi. Tunaenda mahakamani tutoe bwana Salasia. Tunaenda mahakamani kuzuia gavana wetu asishikwe asiwe harassed. Tunaenda DCI na bwana Gachagua ili kuhakikisha ya kwamba yeye pia asishikwe. Hakuna siku ambayo utatisha Waluhya. Hakuna siku ambayo utatisha Natembeya. Na mimi tunajua ya kwamba DCI wakienda mahali saa zingine hata unapepanga pesa na wakisema kwamba umepata pesa. Oya, hiyo ni riboti tuguthie na mbere na gukirumanira nayo na ni tugukorwo tugikiamukira na buithranu thiini wa mohoro-ini maito maria maakirumireire. Muturire wa mundu kaingi wonekaga uri wa minyamariko makiria hindi iria ari na wathe wa mwiri no rugano rwa Benson Karanja uria worire maitho mwaka-ini wa 2021 ni agegetie aingi thutha wake gukorwo akinogora andu mwiri kana massage mwena wa Banana gicigo-ini bunge gia Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu. Thengia wake gukorwo atari na uhoti wa kuona ti undu murigiriirie kwirutira wira niguo kuhota kwiyonera uvoco wake. Mwandiki witu Njawe ya Kenothia na riboti ino makiria. Tauni-ini ya Banana nikuo turacemania na Benson Karanja ari mihango-ini yake ya oro muthenya. Ukimurora ndungiciria ndari na uhoti wa kuona no riria wamukuhiriria niguo menyaga ari na wathe wa kuona. Tukenda kumenya makiria kuma riria agiire na thina wa maitho muturire wake woire mwerekero uriku na hihi ahotire gukurana ati ari na uhoti wa kuruta wira uyu. Andu moe kana andu metikitie ati mundu utekuona ubati gukorwo haria barana ringi na gakombe ukihoya na ithuru ni turageria kuheria undu ucio muno na ithu tutike ona utekuona ukorwo hena undu waku ureikira ni ukuhota guthomithia ciana ciaku ni ukuhota kuona gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba. Agatutariria ikinya gwa ikinya uria arutaga wira wake na ngurani ya inogora ria mwiri na ningi uria ahotaga gukurana ciiga cia mwiri iria arabatara kumoywo. Ti mahindi makome na thina mumenyewe ni that joint yenyewe uguo guka haria he joint iri na ugiikuruke na nyama ici ingi ciothe uguo iko igaitwo tuthie mwiri wa binadamu uko wi mugayanie ngiuka kwire we bata wake ni mutwe na ngingo na ciande guku mwena wa iguru haha joint-ini cia riu tutingitinda tukimwira akome.
Ona gũtuĩka andũ aingĩ arĩa marĩ na thĩna ta ũyũ wake nĩ makoragwo magĩcokia kaingĩ hamwe na kwaga kwĩĩtĩkĩra, Karanja arauga we nĩ eĩtĩkĩrĩte nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Kĩrĩa tũngĩka tũtingiuga atĩ tũgũgwĩka ũmũthĩ no tũrĩ ũguo, no nginya tũgĩe na ka time karĩa tũrĩheanaga, akorwo nĩ weekly kana after 2 weeks ũguo, o ta ũrĩa ũthiaga thibitarĩ ũgekwo therapy, ona gũkũ woka ngũgwĩka therapy ĩyo na mwĩrĩ waku kuma hau nĩ ũkũigua wĩna ũndũ wĩkĩirwo. No na gũtari ũguo, Karanja akauga nĩ ageragĩra moritũ rĩmwe kuona kũrĩ na andũ mamunyũrũragia. Andũ matirĩ maramenya masaji ĩyo. Wa kerĩ no kũrĩ na kũhũthania. Kũhũthania ũkona mũndũ ndarona no ũndũ ũguo aratwĩra no egwĩka. Ũkoragĩra mũndũ arona nginya ũgĩka kaũndũ kangĩ akarigwo kweli. Wamwĩra ndenda gũthiĩ kũruga, kũrĩa ũrathiĩ kũruga atĩa. Ona gũkĩrĩ ũguo, augĩte no ende kwandĩkwo handũ angĩhota kuonaga mbeca cia kũmũhotithia gũkinyanĩria mabataro make atekwĩhoka ũteithio wa andũ. Arorire meningitis. In fact ndarutaga wĩra o gũkũ banana ĩno. Kambuni ĩyo ĩna gũkũ rũgongo ĩtagwo Norbrook. Ndarwara ngĩona ndietũra ũndũ-inĩ ũmwe, rĩrĩa nderirwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ nerves cia maitho nĩ ciahihinywo rĩ, ngĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Ngĩthiĩ cukuru Machakos School for the Blind, ngĩthiĩ ngĩthoma, ngĩka kothi ya shiatsu massage, na rĩu nĩyo ĩno njũkĩte gwĩka gũkũ ngĩone gĩa kũrĩa. O nĩma wathe ti kwĩremwo. Tũgĩthiĩ mwena ũngĩ nĩ atĩ aikari a Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie motungata ma SHA kuona nĩ makoretwo magĩtangĩka mũno makĩaria hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũraharĩrĩrio nĩ gĩkundi gĩa M-Pesa Foundation. Aikari aya moigĩte thengia ya gũkorwo meyandĩkithĩtie na mũtaratara wa SHA harĩ marĩhi mamwe makoretwo makĩrĩhĩra nginyagia mathibitarĩ-inĩ ma thirikari. Moigĩte motungata ma kũrigitwo na kũinũka makoretwo makĩrĩha kuona SHA ĩrarũmbũiya tu arwaru a gũkoma. Ni ndo nduse thibitari urathi wandikirwa ndawa ciena goro ku thibitari na thaa cingi by the way ni iratura kaba kwaria uma ndawa urathie ukethira gutiro urandikirwa cionthe ukathi kugura riu ingi guku kwa manae to nya tuke turorwe kuna tarune nenukia ndawa cionthe gutio mundu arerwa akagure ni twathondekwa wega unduma ni mbega pio kwina ndagitari marariria andu wega ai guku gwi sawa. Ni na witness ya andu kadhaa mbise matrititwe mekeretwe cuma thurusha but thinire ifo ni ukithi thibitari ukenda kuthondeka ukinenuka fono angenyoru tembia kashi ndorero andemetwe na andu arenge thaino uchumi iguru matira vitokoro mena mberu urethera mundu athi thibitari kuregister na kuinuka utaimu venginya ndawa no taimu thondeke ukithera wenuka na stress. SHA mundu akoma nira murugamirira wega muno no kiuri gyakwa ni giki ni ndu ikiratumetika thondeke outpatient tondu riu urathi wandikirwa ndawa wathi bare ukirwa no kurugamirirwa ni SHA lakini wathi gwisha magakwira ngathie kwa records wathi kwa records ukerwo thie guku nginya ukego warucio ukona ka vori the cash nino amende thirikari irorie vauva outpatient twathi ni turugamire uria NHIF ya turugamagirira. Ukiangalia hiyo ndio ile ya chini, gharama ni ya chini kabisa ya shilingi 600 uko sawa kwanza. Unlike ukiangalia hizi insurance za private, they are very expensive na mtu akiwa mzee ni vigumu sana kupokea insurance kama hiyo. Kwa hivyo SHA ndio option ile ambayo tunayo and it's pay on the go. Uzuri wa SHA ni kwamba ukishalipa unaweza anza kupokea huduma hivyo saa hiyo. Kwa hivyo ni tukiangalia on our side kuna vile ina benefits zaidi wagonjwa. Riboti ĩgĩrĩte ikundi cia atumia athuri na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhũrwo njeki nĩ thirikari nĩ makũngũĩire mũbango ũcio makiuga rĩu nĩ mekũhota kwambatĩria ikĩro cia biacara ciao. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza makoretwo makĩriũnga matũũra-inĩ matiganĩte makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya makiuga nĩ mũbango ũgũthiĩ na mbere thengia ya gũtũngio mbũkĩrĩra amu nĩ kĩĩranĩro meranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u ena riboti ĩno gĩtaũ.
Ikundi cia athuri atumia na mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango wa biacara ciao kũhũrwo njeki nĩ maũkũngũĩire makiuga rĩu biacara ciao nĩ ikwandaduka na mahote kwĩrũgamia kĩwonjoria. Zile pesa tutapata leo, vijana wa bodaboda tumeungana, tumeanza SACCOS ili hizo SACCOS tuziweke pesa, tununue tufanye investment. Wakati sasa mtu atazeeka atakuwa akipata benefit kwa ile kazi tumekuwa tukifanya. So hizo pesa tutazirudisha kwa SACCO, sisaidie miradi ya SACCO, at least wakati wa uzee mtu atakuwa akipata dividend kwa kazi ambayo tumekuwa tukifanya. Tumeshikana, yani tuko vijana wengi katika hiyo group. Tuko na catering, tuko na driving, tuko na plumbing, tuko na engineering, yani tuko watu wengi sana wenye tuko kwa hiyo group. Sasa sisi tukisaidika na hii serikali ama tukisaidika na siku ya leo, tutaanza kuimprove kwa group yetu. Hĩndĩ igongona rĩa kũmahũra njeki kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ, atongoria ikundi cimorĩtie thirikari gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere nĩguo mahote kwandandũra biacara ciao. Tunajua hata zamani tulikuwa tunasema harambee, kila mtu anakuja na chochote yako nacho, tunaweka pamoja. By the time tutakuwa tunatoka hapa Katundu South, kutakuwa pesa itakuwa imeingia mifukoni mwa chama, kwa bodaboda, kwa mama mboga, kwa wale wote wako na groups ndogo. Nini mbaya? Saa zingine hata mtu akifanya vizuri mnamwambia amefanya vizuri, sio kumcriticize. Katika kila ward ya Jamhuri ya Kenya, biashara 70. Biashara ngapi? Zinapewa na serikali ya Kenya shilingi 50,000 ya kuongeza ama kupanua biashara yao ndogo. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge Gabriel Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro makiuga mũbango ũyũ ndũgũtigithio amu nĩ kĩĩranĩro meranĩire hĩndĩ ya kambini na no nginyagia mahingie. Binadamu huwa ana mahitaji kila siku na mahitaji ya mtu yanakuwa mingi. Ndio leo tumekuja na tunafanya hivi, sio kwa sababu tunafanya kwa kushurutishwa. Na sisi tunatoa hela zetu ambazo tumeomba, pia tumejaribu kusaidiana. Hii tunaenda ile ya kitabu, tunaenda kitate. Wamama wale kijijini wanafanya, pia sisi huku juu tunafanya, ili kuonyesha kuwa jamii ni kitu kimoja. Kuma taũni-inĩ ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nake spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi nĩ orĩtie mũrũgamĩrĩri wa budget ya thirikari gwĩtĩkĩra kũrekereria kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ thirikari cia matũũra. Akiaria rĩ mwena wa Kĩvingo Tindia, Muteti oigĩte wadi-inĩ ciothe aciari mathiĩte na mbere na gũtangĩka na ciana irĩ mĩciĩ kumana na wagi wa bithi. Ihinda-inĩ oro rĩu akĩũria thirikari nene gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa waki wa mabarabara matũũra-inĩ nĩ ciarekererio kũrĩ thirikari cia kaunti. Ngucanio ĩgiĩ kana thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩire kũheana basarĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea rĩrĩ namba nene ya aciari matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũtangĩka kuma na wagi wa kĩgĩna gĩkĩ. Ndakoragwo akĩruta wĩra. Akiaria kanitha-inĩ wa Catholic wa Kĩvingo Tindia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi nĩ orĩtie mũrũgamĩrĩri wa budget ya thirikari gwĩtĩkĩra kũrekeria kĩgĩna kĩa basarĩ kĩheanwo nĩ thirikari cia kaunti. Just a memo from the control budget ĩtiagĩrĩirwo gũtigithia kaunti itige kũheana basarĩ tondũ tuonete impact ya basarĩ thĩinĩ wa Muteti augĩte gũtirĩ watho ũgirĩtie thirikari cia kaunti kũheana kĩgĩna gĩkĩ, akiuga namba nene ya arutwo arĩa makoretwo makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ maikarĩte mĩciĩ-inĩ kuma na wagi wa bithi. Ciana nyingĩ ciĩ mũciĩ, nĩ nyonire video mũthĩ ciana kuma kũrĩa Mũrindũko magĩtuĩka maumĩte cukuru makamba gũthiĩ kũrĩmia ketha mone school fees. Koguo nĩ ngwenda kũria nginya mũnene wa bũrũri ahote kũ-intervene, we disregard that memo from the control budget, tuhote kũheana basarĩ iria twatengete 60 million kũrĩ ciana cia gũkũ gwitũ Kirinyaga. Ihinda rĩu Muteti nĩ ahinyĩrĩirie thirikari gwĩtĩkĩra kũrekeria kĩgĩna kĩa waki wa barabara cia matũũra-inĩ kũrĩ thirikari cia kaunti ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Kiine Mũrĩmi wa Daudi ũrĩa augĩte barabara nyingĩ matũũra-inĩ ithũkĩte. Thirikari nene ĩtĩkĩre kũrekereria mbeca iria irokaga kaunti cia gũthondeka mabarabara maitũ na nĩgetha tũhote gũteithia andũ gũkũ macinani, tondũ barabara ĩno nene
ifindagwo nĩ tũbarabara tũu twa kuma matũra-inĩ na nĩkuo arĩmi agũkũ mararĩma na nĩkĩo barabara iria maumagĩrĩria indo ciao. Na harĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, atongoria aya nĩ morĩtie ateti kwa gũcokia bũrũri wa Kenya mbara-inĩ cia ũkabira. As a democracy, if not controlled, can lead to anarchy. So nĩ ngwenda kũria nginya itengo iria cihetwo wĩra, the independent oversight authority kama police, independent institution kama judiciary, mahote kũrora nginya andũ metagwo NCIC, mahote kũrora andũ arĩa mararia mĩario ĩngĩhota gũthũkia bũrũri ũyũ witũ, to erode the gains we have gained nĩ ũndũ wa gũkorwo na thayũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩbingoti ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Tũgĩtigana na Wainaina wa Kĩarie arĩ Kirinyaga tũhiũke Nyandarua kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangop kana Kinangovu. Kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩgunĩkĩte na waki wa barabara cia rami cia makĩria ma kilomita 50 oro hamwe na tabarĩra ingĩ ta cia thoko cia kĩrĩu kuma kũrĩ thirikari nene. Imwe kana ĩmwe ya barabara ici iria rĩu irĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩrwo rami nĩ barabara ya Kwa Haraka rwa Nyambo gũthiĩ Karangatha wadi-inĩ ya Nyakĩo ĩrĩa meharĩrĩria waki wayo marorete gũkorwo magĩtirihwo aikari o ũndũ ũmwe na atongoria makiuga tabarĩra ici nĩ ikwarahũra wonjoria na njĩra nene thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Menini thutha wa President William Ruto gũthingatwo gũkinyanĩria waki wa barabara ya Kwa Haraka rwa Nyambo Karangatha nginyagia Kinamba, rĩu kĩĩranĩro gĩkĩ kĩrorete gũkinyanĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo na gũtarĩrio nĩ mũmbunge wa gũkũ Kwenya Thuku. Akiaria arĩ mwena wa rwa Nyambo wadi-inĩ ya Nyakĩo Kwenya augĩte tabarĩra ĩno hamwe na ya thoko ya Kwa Haraka na Engineer nĩ imwe cia tabarĩra kĩhĩri iria irakinyanĩrio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu nĩ thirikari nene kumana na ngwatanĩro njega. Rĩu ũngĩ kĩaga ũgĩ we wĩ mũtongoria na nĩ ũthuranire werwo ĩno nĩyo thirikari uge ndikũruta wĩra na ĩno ngũruta na ĩrĩa ĩgoka kaĩ no wega no choice wa mĩkie no umenye maendeleo mau kana mbeca icio cirĩhagwo cia igoti icio warega gũthiĩ gũcirĩra itirĩtigwo theri no irĩcirirwo na ngina itware maendeleo kũndũ kũngĩ. Barabara ĩno nĩyo yũmbĩte mũthingi mũnene wa ũkui wodi-inĩ ya Nyakĩo na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa nĩkuo gũkoragwo na bũthi mũnene wa irio cia mĩgũnda, aikari magĩtarĩria matanya ma igũrũ wona barabara ĩno yarĩkia gwĩkĩrwo rami. Athiĩ Njabi-inĩ barabara ya kuma Njabi-inĩ gũthiĩ Mũtitũ contractor site tiga nĩ mbura nĩ arambĩte kwehera. Wathiĩ Ndũnyũ Njerũ bara ĩrĩa itũ ya Ndũnyũ Njerũ contractor site. Wathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Engineer Town bara icio contractor site. Jamani, ona kono we nĩ kweherera ũngĩehera kana ũngĩamba gũikara hau wĩra ũrutĩke. Aikari Kinangofu matarĩirie marĩ ona mwĩhoko na atongoria athure nĩ mekũmahingĩria ciĩranĩro iria mamerĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya tũingĩrĩte gĩthurano-inĩ, makiuga makagereka atongoria arĩa makathura kũringana na wĩra ũrĩa mamarutĩire. Wathiĩ na nduthi irathũka gũthũka nginya ũkarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ gũthiaga. Rĩu bara ĩno tũngĩkĩrwo rami kuma Kinamba gũthiĩ Karangatha gũthiĩ rwa Nyambo no ĩtũteithie mũno. Tũkarora wĩra ũrĩa tũrutĩire nĩgetha tuge atĩrĩrĩ twĩna kĩhota we wĩingĩre itũra rĩrĩ wĩ ta mũndũ ũthurĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩgetha tuone maendeleo maku harĩa makinyĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kuma Nyandarua tucoke Kiambu kũrĩa mũmbunge wa Kiambu Town wa Ithaka Macua arekereirie ciringi mirioni 60 cia basarĩ cia gũteithĩrĩria arutwo gĩcigo-inĩ kĩu. Ũndũ ũyũ nĩ ũkenetie aciari kuona nĩ mahotete gũcokia ciana ciao thukuru. Na kwambatĩra bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie aciari aingĩ gũkaya kumana na kũremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi, ũndũ ũrĩa ũreyumĩririe kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi. Hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ aciari aingĩ magĩkaya nĩ wagi wa mbeca. Twĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ nĩ mũthenya ũrĩa twakorwo tũkĩheo basarĩ ĩrĩa tũretereire na nĩ tũmĩonete rĩu. Ciana citũ nĩ tũragiĩkĩte tũkarigwo ũrĩa tũngĩka nĩ tondũ hihi tũreciragia tũtikũheo basarĩ. Aciari aingĩ maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩnyitĩte itemi inene harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa ciana ciao makĩria ihinda rĩrĩ mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha.
tondu ona ta riu turathie mawira-ini mundu akarigwo ni ki areka ukainuka ona kuingatirwo ciana ni undu wa kwaga mbeca no ni twakena tondu hau twanyitirirwo kiu twaheo tutirari nakio tai mwana wakwa arari mucie na ni egucoka cukuru. Mwena-ini wake mubunge wa Kiambu Town Waithaka Machua agitariria akinyaniirie uheani wa basari kuri arutwo othe na njira ya waragania kumana na uramati mwega wa kiina kiu. Kimwira ningamurutira wira ucio na kindu githugu gitagwo transparency ati gutigakorwo na ungumania na nimuraririkana hau kabere-ini uria basari yakoragwo ihana ati mundu aheagwo basari tondu ati niamenyekanite ati kana naikirie kura kwi mundu ucio wacagurirwo no ithuĩ twoka tukiuga ati basari tondu basari ni anyu na ni mbeca cianyu tukiuga tutigũkorwo na ungumania. Uheani wa basari kuri arutwo a thekondarĩ cia boarding gĩcigo mbunge gĩa Kiambu ukite thutha wa mũmbunge Machua gũkorwanĩrĩire gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kuri arutwo othe a thekondarĩ cia kũinũka guothe gĩcigo-inĩ kĩu. Mwaka wa mbere nĩ twaheanire ciringi milioni 32,500 tukĩhe andũ 7,000. Mwaka wa kerĩ tũraheana 52 million andũ 9,000. Mwaka ũyũ turoka na program njerũ irauga ati all day secondary thukuru citu ciothe cia secondary na nĩ thukuru kenda ati gũtirĩ mwana ũrĩrĩhaga ona ndururu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Nake mutongoria kana munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni atuikite uteithio munene kuri family imwe kuma mwena wa Mathare-ini kigumo kure kaunti ya Murang'a iria ikoretwo iremetwo ni kuruta mwiri wa mwendwa wao nyumba-ini ya kuiga akuo kuria KU gwa kahinda ka mweri umwe kumana na bill ya muigana wa ciringi milioni 1.7. Reke Wambui wa Mwangi mwandiki witu atuhinyirie ici makiria. Maithori ma nyumba ya Peter Mwangi mwena wa Mathare-ini kigumo kaunti-ini ya Murang'a ni makinyete muthia thutha wao kurihirwo biro ya thibitari iria iragiritie mahurukie mwendwa wao mweri umwe kuma riria akuire. Mwangi agatariria ciagago na kwaga thayo iria akoretwo nacio kuma riria mwendwa wake akuire mweri umwe muhituku. Mbeca icio cia mutongoria wa bururi ni iranginyeire na ni njoketie ngatho muno na riu ni nyambiriirie kubangira uhoro wigie mathiko na ni njui riu ni ngurikia uhoro ucio koguo ni ngatho nyingi muno mwathani amwike maundu mega na akinyire oro hau. Kiumia githiru niguo mũmbunge wa guthukio Sabina Chege akaire munini wa mutongoria wa bururi Professor Kindiki Kithure na hau Kindiki akiruta ciringi milioni 1.2 cia guteithĩrĩria family ino kuona kandi ya ugima wa mwĩrĩ ya SHA ni yakoretwo ĩrĩhĩire family ino ciringi 300,000. Gucokia ngatho muno kuri Professor Kithure Kindiki ni tondu wa gukorwo akirugama na muciĩ uyu ndeta mwana umuciarirwo kigumo no njokie ngatho muno on behalf ya family ino ndimwire Ngai witũ ro mũrathima andũ aingĩ nĩ makoragwo na mbeca na mateanaga na kuririkana family ino gũtũramũrĩrĩire mũthenya wa ira tandũ akigumo na mahota guteithika mahote kuriha bill na mahote gukorwo na mathiko kimya kirorete tuge Ngai witũ ro mũrathima. Muingi ukiurio witikire kwiyandikithia na kwigwatira kandi ino ya ugima wa mwiri na oho unyitirire thirikari niguo ithie na mbere na kumatungatira. Ajiri andu aitu aria matoete SHA uyu ni muciĩ umwe uronania ati SHA ni iteithagia uthuru ndia tutariria wega ariaga SHA 550 o mweri no nirahotete kumurira makiria magiri 300 koguo nikuga SHA ni rutaga wira na andu matikaire *147# uguo niguo mundu ahotaga kuregister SHA na hevata ndamuthaitha andu aitu mukorwo mukiyandikithia ithu atetiri mwe nitureha maundu maingi tukauga thirikari ndireka kana nireka no uyu mucio mungirugama na uge wira ati nima thirikari no nirateithania wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Riboti ya Wambui niwe gututirihira mohoro maitu gitao muthenya wa umuthi
nie tucemanie rucio gwathera kwa hinya wa nyene thiini wa tabarĩra yarĩ kĩratha ngwenderie mũthenya wa kĩrathimo njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbere ya mũtaĩ mere maathani ndo mwangi nake Maina